Riria gabira kairabu guku bururi-ini kagwetwo irabu iria ciukaga naruo meciria-ini ma mwendia oro wothe wa mubira ni kirabu kia Gor Mahia na AFC Leopards iria ngucanio ciao cioikaine ta Mashemeji Derby na kaingĩ ikoragwo ikigumirwo ni wagagu. No cemania na njorua itu muthenya wa umuthi muthaki wa tene wa irabu ici igiri Dan Shikanda gwimi njorua wa bao uria wanakorwo na kamweke kau gaguthakira irabu ici cieri across the pitch. No thabarĩ yake thĩinĩ wa mũbira ndĩambĩrĩirie haha na Shikanda agagĩtũtarĩria ũrĩa we ekorire akĩambĩrĩria gũthaka mũbira na nginyagia mũico gwĩkora agĩthakĩra irabu igĩrĩ nene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Safari yangu kwenye mchezo wa soka ilianza Landimawe, nilizaliwa Landimawe. Na nikaanza kucheza mpira huko nikiwa kijana mdogo kabisa. Alafu tukahamia pahali panaitwa Maringo Eastlands. Hapo ndo nilikuja nikajiunga na timu ndogo, sikujiunga, tulianza timu ndogo inaitwa Bejos. Tulikuwa pamoja na ndugu yake Musa Otieno anaitwa Baraka Uma. Shikanda ningĩ nĩ ũmwe wa athaki mwanya gũkũ bũrũri-inĩ arĩa ona thengia wao gũkorwo marĩ na ihinda rĩa gũkorwo magĩthaka mũbira kĩharo magĩire na kahinda ga gũkorwo magĩcoka kĩrathi na kuongerera mathomo nĩgetha makagĩa na mĩtũrĩre mĩega thutha wa gũtiga gũthaka. I thank Dr. JJ Masiga because when I joined AFC Leopards, I was in Form 5 at Mango High School and he was always on my neck. He was at the university. He told me that there is time to play football and there is time to go and read. Na thĩinĩ wa thabarĩ yake ya makĩria ma mĩaka 10 agĩthaka gabira, Shikanda nĩ harĩ ngucanio iria nginyagia ũmũthĩ aririkanaga ũrĩa athakire akaigua maĩ maihũra nda. We played in Seychelles. We had won here. Here we won 3-0. We beat that team 3-0 here. When we went to Seychelles, the first 10 minutes, those guys had scored us 2 goals. I remember that match, my captain, John Shotolukoe, almost beat me because there was a ball I was pushed by a defender, and the defender was smallish, and I wanted a foul. So he came and told me, we are depending on you in this match, and you're behaving like a woman. We need goals from you. Na haha ngakĩenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte ũcanjamũku wa ngucanio gatagatĩ ka kĩrabu kĩa AFC Leopards na Gor Mahia kĩgwe na gĩkĩro kĩnene akĩringithania na mĩaka yake ya na hau gatene rĩrĩa ngucanio ta icio ciokaga na gĩkeno kĩnene kũrĩ macambĩki. Because the leadership of both AFC and Gor Mahia thought anybody can play for AFC, anybody can play for Gor Mahia. No, during our days, for you to play for AFC, you must be topmost player. For you to play for Gor Mahia, you must be topmost player. Kũringana na Shikanda, kĩrabu kĩnene ta gĩkĩ kĩna ũhoti wa gũkorwo gĩgĩka maũndũ manene na ma magegania angĩkorwo nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ na atongoria arĩa mena ũmenyo mũiganu wakĩo na mũno mena kĩoneki gĩa gwĩka maũndũ manene kĩrabu-inĩ gĩkĩ take. We have not had a leadership that can actually market football as a serious profession in this country. People are looking at football as pastime. All these people coming to vie, they're just looking at football as nikiingie 52 million nitafanya hivi na hivi. That's very little money. That money cannot run Leopards. We want to take Leopards to the next level. Haha naho tũgakĩenda kũmenya rĩrĩ timu ya bũrũri yerekeire gũkorwo ĩgĩthaka ngucanio cia Africa Cup of Nation. Muonere wa Shikanda wĩgiĩ timu ĩno nĩ ũrĩkũ na arona ta tũgwĩka atĩa? I hope the players who are going to be in that Cup of Nation will rise to the occasion to prove to Africa that there's something in Kenya. Kĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, njorua cia mathako ngetwo Cohi wa Ithe Fethi.